Arĩ mwaka wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio, kambuni ya LG na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtuga mũthaki mwega wa mũbira wa magũrũ oro mweri. Kiumia gĩũkĩte nĩ magakorwo magĩtabarĩra ũtugi wa athaki arĩa mekũranĩire kĩmera gĩthiru kĩa mwaka wa 2018-2019 a mũbira wa magũrũ ligi-inĩ ya Kenya Premier League. Partnering with SJAC has been part of our CSR initiative that is aimed at supporting, rewarding and developing young talent so as to improve the standards of football in Kenya. Na nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yathiĩ na mbere oro wega, kambuni ĩno ĩkaruta kĩmatika gĩa ciringi mirioni 5.6. Overall, LG is pumping in 5.6 million in cash and over 1 million that will go towards in kind, which will go towards products. Amwe a ikĩro cia athaki iria gakorwo magĩtugwo nĩ ta ngerenwa ya mũthaki mwĩthĩ mũno na ũrĩa ũronanirie mayo makĩria. Mũhotani akĩrĩgĩrĩrwo kuma gĩkundi-inĩ gĩa athaki ta David Majak wa Tusker, Jackson Dwang wa Nzoia Sugar, Moses Mudavadi wa Bandari, Daniel Sakari wa Kakamega Homeboys, Nixon Omodi wa Kariobangi Sharks na Joshua Nyitini wa Sony Sugar. Gũkũ ngerenwa ya mũthaki ũrĩa wonekanire gũkorwo arĩ wa bata makĩria akĩĩtĩtwo nĩ athaki ta Francis Kahata, ũrĩa ũrarĩ mũthaki wa tene wa Gor Mahia, Joash Onyango wa Gor Mahia, Umaru Kasuba mũthaki wa tene wa Sofapaka, Enosh Ochieng wa Ulinzi Stars, Alan Wanga wa Kakamega Homeboys na Boniface Mushiri wa Tusker. Last time we held awards, we only gave out products. Number 1's got TVs, number 2's got fridges, and number 3's got microwaves. But this time, in addition to the product, we have 4 million to subdivide among the winners. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.